Kũrandaranda gũkũ nje kĩhũraga thimũ ũgathiĩ na haha kũnyua cai kĩanjio ũcoke. This is not a chief's meeting. Mũcemanio wa chief nĩguo wetagĩrĩra quorum. I'm telling you something. Ndĩmũrie kaũndũ. Mumire mĩena na mĩena ya bũrũri ũyũ, mumire kona na kona ya county, muoka gũkũ mũgĩrire kĩ? Mokire nyũmba-inĩ ĩno ĩrĩa yakirwo na moko ma andũ, ĩgĩcoka athĩnjĩri Ngai magĩthiũrũrũka metheretie makĩmĩtheria ĩtanagio na rĩtwa rĩa Ngai, na mũkĩnyita Ngai ũgeni kuo nĩgetha ĩtagwo nyũmba yao ndengĩtwo yake atokaga. It cannot be called his house if he does not come here. Koguo nĩ ndĩrenda gwĩtĩkia he comes here. Kenyatta, Jomo Kenyatta, tũkorwo tũmũhete mũthenya ũmwe thĩinĩ wa mwaka Kenyatta Day, angĩ aratuĩkire Mashujaa Day. Kwenda nginya tũrarĩ na mũthenya wa Moi, na nĩ tũrĩ mũthenya ĩtagwo Christmas ũmwe tu thĩinĩ wa mwaka, na nĩ tũrĩ Labor Day ĩmwe tu thĩinĩ wa mwaka, na nĩ tũrĩ Fools Day ĩmwe tu thĩinĩ wa mwaka, nĩ tũrĩ mĩthenya ĩheanĩtwo o mwaka rita rĩmwe, no nĩ tũrĩ mũthenya wa Ngai witũ wĩtagwo o Sunday, twamũragĩra Ngai thĩinĩ wa thikũ mũgwanja, nĩ twamũnengerire ũmwe harĩa hatuirwo hake. Tumaga mĩciĩ gwitũ nĩ ũndũ wa kweherera concentration, tondũ ndũngĩhota gwĩkĩra igongona rĩrĩ mũciĩ ũgĩthiĩ kwenda gwĩka ũndũ, mwana akarĩrĩra harĩa, ũgĩthiĩ kwenda kwaria na Ngai iria nĩ rĩrenda gũitĩka, ũgĩthiĩ kwenda kũmwĩra mathĩna ng'ombe nĩ ĩrania, ũgĩthiĩ kwenda kũmwĩra ũũ bathi nĩ ĩgũcina nguo. Nĩkĩo tumaga gwitũ tũgoka gũkũ gwake, tũgatiga maũndũ maitũ, tũgoka nĩgetha tũmwĩre. It is too unfortunate akorwo ndũhoyaga. It is too unfortunate akorwo ndũngĩnina ndagĩka ĩmwe mahoya-inĩ. I'm telling you, harĩa tũrĩ, where we are now, we are in the last minutes, last days. Thĩ nĩ gũthira ĩrathira, mwathani akirie gũcoka. Ikeno cia wiki tũcirĩkagia mũthenya wa Saturday hwainĩ, tũkaingĩra rĩharĩria nĩgetha tũroke thabatũ. Ũgatiga indo ciaku, ũgatiga TV. Ndĩrona andũ gũkũ maikarĩire itĩ cia plastic. Ndaimagine itĩ iria i nyũmba kwanyu, ndaimagine itĩ iria i kwanyu mũikarĩire plastic. That is what we call sacrifice. Ĩyo nĩyo denial. No ndũngĩhota gũka o mũigue tu. Ta imagine akwarĩirie, ũhunjĩirie ũkahunjĩrio ũkiuga amen, amen, nĩ ũramwĩtĩkia ũrĩa arauga, akaria ũkiugaga ĩ ĩ ĩ ĩ, gwakinya wĩ ũcokie ũkainũka. Ũrauga amen nginya ũkarũgama na gĩtĩ kũmwĩtĩkia ũrĩa akwĩra. Na nĩ wega, nĩ waigua ũrĩa auga, ĩkai ũũ no ũũ, amen, nĩ ngũmũrathima, ĩ, nĩ ngwĩka ũũ, ĩ. No gwakinya we ũmwĩre baba nĩ ndoka, nĩ niĩ ũyũ. Ciugo ta icio ciainwo mũciĩ witũ tũrathimĩre ũmwe narĩ tũtiga gũthekererwo. Ũndũ ũrĩa watũire wĩkagwo nĩ Hana, ũndũ ũrĩa watũire wĩkagwo nĩ Hana kĩgongona-inĩ nginya nda yake ĩkĩhingũka. It was not one day. Na Hana rĩrĩa amenyire ndangĩciara nĩ gũtiga atigire kũigua Ngai, akĩanjia kwarĩria Ngai. Korwo aikaraga o kũu agathikĩrĩria Ngai tu, angĩahunjagĩrio na karuta seed na taithi na kainũka. Kĩamba akĩrũgamia mwana ũcio, nĩkĩo nginya Elia mũkora amwĩrire nĩ mũrĩ, tondũ ti kĩhunjio athikĩrĩirie rĩu, nĩ aiguĩte Ngai rĩu, nake akanjia kwĩra Ngai. Bũrũri witũ haha tũrĩ nĩ tũiguĩte Ngai, tũrathĩirwo nginya YouTube. Hingũrĩra YouTube ũkora nabii nginya kwĩyamũra every morning, ma prophetess na ma prophet, nginya angĩ maretwo chief engineering prophet. Mũndũ okĩrĩtwo kĩrĩa okĩra akaigĩrĩra, agakũrathĩra Nigeria, agakũrathĩra Botswana, agakũrathĩra eha. Nĩ tũiguĩte Ngai in all ways. Tũmũiguĩte YouTube, tũkamũigua WhatsApp, tũkamwona ma TV-inĩ, tũkamũigua na radio, but we atũiguaga through which channel? Prayers. Andũ a PCA maugire hingo njega ya kũhoya rĩrĩa nani njĩraga Ngai ũrĩa ndĩrenda. Ndakwĩra Hana nĩ akinyire handũ akĩmenya it's my time to say. Nĩ abundithĩtio dynamics cia mahoya hihi, tondũ nĩ akinyire handũ akĩhanda mbegũ, akĩra Ngai kana karĩa ũkahe nĩ ndakũhe. Akĩhanda mbegũ gũtarĩ, kĩanjia kũhota Ngai. I don't know how to put it more for you to understand what I'm saying. Ibrahimu nĩ kwaria maririe na Ngai, magĩcokanĩria. Ngai akĩra Ibrahimu nake akamũcokeria. Rĩrĩa agerete gwake na kwa njĩrire Ibrahimu nĩ kũhĩtũka ngũhĩtũkaga tondũ nĩ njiguĩte, nĩ njiguĩte Ngai witũ nĩ aiguaga. Angĩkorwo nĩ aiguĩte mũcene rĩ, rĩ Ibrahimu nĩ njiguĩte ndeto cia Sodomu ũrĩa wothe kũrathiĩ, na nĩkĩo ndaikũrũka ngarore kana nĩ ma. Ta imagine thutha wa kũigua agĩũka kũrora kana nĩguo. Akorwo nĩ ũraga Ngai in your life, nĩ kũigua ta aiguĩte, either kuma kũrĩ we kana kuma kũrĩ andũ. Nĩ angĩrĩ aroka kũrora kana nĩ ma. Agĩthiĩ gũthũkia Sodomu, athiĩte kũrora kana ũguo araigua nĩguo. Na akĩra Ibrahimu nĩ njiguĩte ndeto irario cia gũkũ, na nĩkuo ndathiĩ rĩu kũmenya kana ũguo kũrerwo nĩguo. Rĩu akorwo kwĩna mathĩna marĩ maica-inĩ maku, either we ndũmwĩrĩte kana andũ matimwĩrĩte. Angĩiguĩte nĩ angĩũkĩte, nĩ angĩrĩ aroka kũrora kana we wĩ thibitarĩ, nĩ angĩrĩ aroka kũrora kana we mũhingĩre nyũmba, nĩ angĩrĩ aroka kũrora kana biacara yaku nĩ kũgwa ĩragwa. But you don't have that time. Roho wa discouragement na frustration ũrĩa ũingĩrĩte ngoro cia Kristiano ũtũmĩte tũtuĩke so mean in prayer. No nĩ gũkua ngoro nginya ũgakirwo ũguo ũkarigwo ndĩmwĩre atĩa. Ngoma gataimaga meciria makwa ingĩra mahoya-inĩ, ũndũ wanjia kwĩra Ngai rĩu ririkana, akoya hakiri ciakwa agacitwara event ĩ kũndũ. Na andũ aingĩ haha no ma experience ũguo atĩ niĩ bishop ndirĩkagia mahoya tondũ ingĩanjia harĩa mũndũ augagĩra amen ndĩrĩkora gĩcagi. Ona mũgĩkora mahoya-inĩ na mũndũ wona eka ũguo nĩ kũiriga arairiga, tondũ arera Ngai ingĩona mbeca njirige kaya karĩa ka Naivasha eka ũguo. Ngoma muoire amũheria kũkũ ndarĩ mahoya-inĩ nĩ kũiriga. We have to overcome frustrations. We have to overcome discouragement. We have to. We have to. We have to. We have to. Matthew, Luke chapter 8. Luke chapter 8, verse 1. Tũrũgamĩte ũguo. Tondũ ndĩrenda twĩke ũndũ. And this will be the... They call pastor why you, it, you must. Egũkũ. Pastor why you must. Nĩ ingĩamwĩra Sir James, ĩra andũ aya, you must take this. You must be prayerful. Our praise team, tũkũgĩa ndũgũ na inyuĩ. Mwa introduce culture of worship and prayers here. No akorwo no kũina tu, we will do DJ. Tũkũhũthĩra DJ kũina. If we will not enjoy, we will not enjoy banging the spirit. Akorwo mũtikũhota gũtũtonyia roho-inĩ, akorwo mũtikũhota gũtũtwara thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho, thĩ ya gũthaitha Ngai. Niĩ nĩ njikĩraga ngari yakwa, ngekĩra worship ya mũtungatĩri ũmwe wa gũkũ gwitũ wĩtagwo Apostle Ng'ang'a, James Maina Ng'ang'a. You know that man is a worshipper himself. Mũndũ ũcio nĩ muoyaga ngita tu akarĩrĩra Ngai. Na ngita ũguo, na no arĩre ithaa na nuthu. Rĩmwe niĩ nĩ ndĩkĩraga tu tondũ Ngai ndahete kĩheo kĩu. Ngarĩra nake nginya ngakinya Naikuru, tũrĩranĩtie na Ng'ang'a tu ũguo. Ngaigua ta ndahona. I wish you can know how sweet it is kũingĩra thĩ ĩyo ĩngĩ. Mana angĩkorwo ndũrĩ waingĩra thĩ ya mahoya, ndũrĩ kĩndũ ũĩ ũria kũrinwo aya. Arĩa manatonya, rĩrĩa twahingagĩra kanitha, mũrango ũgacokio, ũgacokio, mũiguage ta kũrainaina. Na andũ a maĩ maingĩ, andũ a buru, andũ a AG, tũtanoka Nairobi. Nairobi yokire gũtũthũkia. Wonaga andũ mahana tiguo marĩ. Amwe haha maragia na thiomi, angĩ nĩ mataũraga thiomi, angĩ nĩ angĩainithirie ite maithori, angĩ, Nairobi yaumire kũ? Ĩ nĩ yakĩ? Angĩ marĩ a kwaya. No ũngwana, ũngwana na kĩrathi. You cannot pray. Ũkoya, na ona ndũngĩririkana kĩrathi na ũ Nairobi. Wangaroia, ti ndũkũririkana twĩkĩra ngobu. Ngĩaria ndeto icio no ũcimenye mũno. You can know. Na wĩra gĩa Deborahs. Na wahota ũmateithie tũcoke kũu. Tũcoke kũu. Andũ aitũ, andũ mekũhoya Ngai, andũ mekũrĩrĩra Ngai. Andũ twauturagia andũ, twathi mahoya-inĩ, nĩ rwĩmbo rũrĩinwo nĩguo mũkirio. Ũka mahoya ma Nairobi, mahoya ma ibango, mana ikũmi, mana ikũmi. Wera andũ twende mbere za Mungu, kaigua, amen. Ayo mũndũ ũcio aikaire ũguo. Ona Mungu yu, ona rwĩmbo rwa Mungu nguvi ati nĩ rũraihu gũkĩra mahoya maku. Okay. Kĩnyitaga njuĩrĩ. Rĩu kamuna na gacicio kani na gĩtangari kĩna gĩko. Gĩko kĩngĩ atumia mehakaga gĩ gĩtangari-inĩ. Gatangari ga gĩthiũrũrĩ karutagwo kamũkebe. Ta imagine wĩkĩte kĩnua ũguo kĩgongona-inĩ. What are you doing? Nĩkĩ ũreka? Ndwambe ũreke makeup icio citĩke. You can redo them later. You can redo them later. Yes. Nĩkĩo gĩkuo na mũtino, gĩkuo na mũtino citũrorete ũũ. Ndĩreroreirie ngathĩti ya ira ndĩramaka. Nyarari cia airĩtu nĩcio irarĩ haha igũrũ arĩa makuĩte kuma last year. Nĩ ũndũ wa kĩndũ tũtaga microwave mentality. Microwave mentality. Andũ matarenda kũhũthĩra kiugo build, marenda mentality ya microwave. Ũrenda irio nduge ũhiũhie na ũhiũhie na njĩra hũthũ, ũtekĩrĩte makara. Ũrenda gũikia tu microwave ihiũhe. Thaka cia airĩtu as we talk, erĩ me mocarĩ. Where are we heading to? Bũrũri ũrorete kũ? Wanjia gũthika njaũ ciaguo. Rũru rũu nĩ rwathira. Ahoi mekũ? Economy ya bũrũri nĩ weyo. Aciari nĩ mararĩra mathomithie. Landlord nĩ ararĩra tondũ akombori matirarĩha. Rĩu no mwega. Ngari ĩrauma bara ũndũ ũtarĩ woneka ĩiki ĩkarũga pavement igũrũ ĩgatonya ndemu. Hatarĩ gĩtũmi. Hatirĩ gĩtũmi. Pavement icio nĩcio tũhũrithagia ngari, ngari ĩkĩrega mburĩki. Na ngari ndĩngĩrũga. Ĩhũrithagia pavement ĩyo ĩgatũrĩka kũgũrũ ĩkarũgama. Can you imagine ĩkĩrũga ya mbere, ya kerĩ, ĩgacibikia andũ rũĩ na pastor mwarakuĩra ho. We are in a moment that we need to pray. We need to have time with our God. Nĩ tũrabatara kwĩra Ngai twĩ haha. Ah, I don't know how much more I can tell you. Atĩrĩrĩ, ngoma iria ciugaga no in your life, we nowe ũngĩcĩra yes na kanua gaku. Amen. Ah, ngoma iria ciugaga no in your life, we nowe ũngĩcĩra yes. Luka inyanya, Luka 8 verse 1. Na gwĩkinya atĩrĩ, ihinda inyinyi rĩathira, atĩ nĩathiangaga akĩhunguraga matũũra No, ona no, mĩciĩ. 18, ndenda 18, sorry. 18, not 8, 18. Verse 1. Nake akĩmahe ũhoro na ngerekano, akamarute atĩ nĩmagĩrĩirwo nĩ kũhoyaga Ngai hingo ciothe mategũtirika. Ta thikĩrĩria, akĩmahe ũhoro na ngerekano akĩmaruta nĩmagĩrĩirwo kũhoyaga Ngai hingo ciothe mategũtiga. Akiuga atĩrĩ, Akiuga atĩrĩ, itũũra rĩmwe nĩ kwarĩ mũtuanĩri cira ũrĩa ũtetigagĩra Ngai. Ta thikĩrĩria ikanitha na mũndore, nĩ kwarĩ mũtuanĩri cira ũmwe ũtetigagĩra Ngai. Akiuga atĩrĩ, itũũra rĩmwe nĩ kwarĩ mũtuanĩri cira ũrĩa ũtetigagĩra Ngai. Nĩ kwarĩ mũtuanĩri cira ũtetigagĩra Ngai. Kana agaconokera mũndũ. Kana agaconokera mũndũ. Na rĩrĩ, Na rĩrĩ, itũũra-inĩ rĩu kwarĩ mũtumia wa ndigwa. Itũũra o rĩu rĩrĩ rĩna mũndũ mũũru ũũ. Rĩrĩ rĩna mũndũ ũtetigagĩra Ngai na atũconokagĩra mũndũ. Kwĩna mũtumia wĩna thĩna tawe kana taniĩ. Nake nĩathiaga harĩ we kaingĩ akamwĩra Tamũtiga atĩrĩ, hanini. Kwĩna situation ya itũũra mwathani ũrĩa ũrathana ndatambũrĩte Ngai na ndatambũraga andũ. At the same time itũũra-inĩ ta rĩu rĩ kwĩna mũtumia wĩna thĩna. Nake nĩathiaga harĩ we kaingĩ akamwĩra atĩrĩ, Nake nĩathiaga he mũthuri ũyũ kaingĩ akamwĩra atĩrĩ, ndĩhĩria kũrĩ mũndũ ũrĩa tũrĩ ũthũ nake. Ndĩhĩria kwĩ mũndũ twĩna thirĩ nake, kwĩ mũndũ ũthumbũrĩte na ndĩ wa ndigwa, kwĩ mũndũ ũregete na indo ciakwa na ndĩ wa ndigwa, ndĩhĩria. Na ũrĩa arera ndetigĩrĩte Ngai na ndaconokagĩra mũndũ, koguo areterera mũtumia ateithio nũ? Kuna mũtu ũramũsaidia. Nake akĩrega ihinda. Na mũndũ ũcio akĩrega. Can I ask you, wĩna ũndũ ũkoretwo ũgĩtĩkia Ngai na ndũrekĩka? Nyonia na guoko. Iga thĩ. Wĩna biacara ũraria ũrera Ngai ũndũ nĩ ũndũ wayo na gũtirĩ ũndũ ũracenjia? Nyonia na guoko. Kwĩna ũndũ ũkoretwo ũgĩtĩkia na ũgatuĩka excited na ũkawona ta ũrekĩka ũgacoka gwĩkĩka? Nyonia na guoko. Rĩu gĩthikĩrĩrie harĩa hitho ĩrĩ. No thutha agĩcoka akĩĩra na ngoro atĩrĩ, No thutha mũthuri ũyũ, to mũtumia ũyũ nĩamwĩrĩte kaingĩ, nĩ mũthuri ũyũ akarega, akĩĩra na ngoro atĩa? Ona itetigagĩra Ngai. Thikĩrĩria haha, ona itetigagĩra Ngai. Na ndicokagĩra mũndũ. Na ndiconokagĩra mũndũ. Na ndiconokagĩra mũndũ. Ĩndĩ tondũ mũtumia ũyũ wa ndigwa nĩatangaga rĩ. No tondũ mũtumia ũyũ wa ndigwa Nĩatangaga rĩ. nĩatangaga rĩ. Nĩngũmũrĩhĩria. Nĩngũmũrĩhĩria. Nĩgetha atige kũnogagia. Nĩgetha atige kũnogia. Atĩrĩrĩ andũ aitũ, kwĩ maũndũ matagekĩka ũtanogetie Ngai. Ha. Hey, ngwĩka atĩa andũ aya maigue? Hau tarĩkia, hau tarĩkia tu. Nĩgetha atigage gũkaga haha hingo ciothe. Nĩgetha atige gũkaga haha hingo ciothe. Solution ya mũtumia ũyũ nĩ kũmũhingĩria ũrĩa endaga, andigithie gĩtango. Ehe. Nake Mwathani akiuga atĩrĩ. Nake Mwathani akiuga atĩrĩ. Iguai ũrĩa mũtuanĩri ciira ũcio mũũru oiga. Ta iguai mũndũ ũyũ mũũru ũrĩa aroiga. Githĩ nake Ngai ndangĩrĩhĩria andũ ake arĩa ethurĩire? Githĩ Ngai onake twarĩhĩria andũ ake arĩa ethurĩire? O arĩa mamũkayagĩra mũthenya ona ũtukũ. Arĩa makayaga mũthenya, Ngai oĩ nĩ makira ũtukũ magakaya, oĩ nĩ makira rũcinĩ makagamba, oĩ nĩ makira thaa thita magakaya, e matatũ-inĩ akagamba, akĩrĩa mũkawa akagamba, agĩthiĩ toro agakaya. Angĩkorwo mũndũ nĩ anogirio nĩ mũtumia rĩ, ona Ngai githĩ twagĩteithia mũndũ ũyũ? Ona angĩmaikaria ihinda. Mũtumia ũyũ rĩ, nĩ amenyete mũndũ ũyũ nĩ mũũru, nake akĩmenya ndũgakoma. Mũthuri ũyũ mũnene okĩraga rũcinĩ agĩthamba maitho ũguo, akerwo mama ũrĩa oka. Kamũra mũrehere hau kwenda kabisa. Mama ũrĩa agathiĩ. Agaikara na hau, o ndareherwo breakfast, agĩtua kũrũma itumbĩ, kerwo mama ũrĩa nĩ acoka. Kamũrehera hau madamu ũhoro waku nĩ ndĩciria, agathiĩ thaa thita ũyũ. Ugire atĩa? Againũka. Thaa ikũmi mũthuri ũyũ na ageni, o ũndũ ageni maheo itĩ, mama ũrĩa agaikaranĩra thĩ na ageni. Kamũria kona wewe haha. Agĩkinya handũ akĩona the best way to do away na mũtumia ũyũ ũrandanga nĩ kũmũhingĩria gĩkĩ augaga. We rĩ, wathire kwa Ngai rĩmwe tu, rĩmwe wĩ mũrakaru, ũrakarire nginya Ngai, ũrakarire thirikari, ũrakarire everybody, ũrakarire mũthuri, ũrakarire nginya kanitha, ũrakarire nginya bishop, ũrakarire nginya mapasta, ũrakarire nginya leadership, tondũ ũrona tarĩ o magiririe breakthrough. No kũrĩa wagĩrĩire kwaria, waririe rĩmwe ũgĩthiĩ. Ko ũtangĩcoka kĩroko, ũcoke thaa inyanya, ũcoke thaa ikũmi, ũgĩkoma ũmwĩre. Githĩ rwĩmbo ti ruo rũragia? Rĩu tũtĩraga nĩkĩ? Kũmarĩria kaingĩ ma, nĩtũrĩkanĩre nake, tondũ nĩguo endaga. Ona tũngĩmatha guothe, tuona ũngĩ ta ũyũ. Aca tũtikona ũngĩ, ũngĩtũigua ta Jesũ. Atĩrĩrĩ, atĩ nĩtũrĩkanĩre nake tondũ we nĩguo enda. Na nĩ augaga atĩrĩrĩ, njĩragai kaingĩ marĩa mwendaga, njĩragai kaingĩ marĩa mwendaga. Andũ aitũ rĩrĩ ti ihinda rĩa gũkoma. Destruction isn't there. Athamaki a rĩera-inĩ maroiga no, na ndikũmũhitha opposition ĩ rĩera-inĩ. Ithuĩ tũtirũaga na mwĩrĩ na thakame. Aca, kĩndũ gĩothe ũrona tũkĩgeria thaa ici, reke ngwĩre, akorwo ndũrĩ affected, andũ a biacara nĩ affected. I don't know whether there are business people here. People are closing down. Andũ makirie kũremwo nĩ gũka kanitha tondũ ndũrĩ fair. Andũ arĩa maumaga Umoja matingĩhota kũrĩha tigiti rĩngĩ. Nĩ thĩna ũrĩa wĩkuo. Rĩu kũrĩa irio iria mũndũ ararĩaga. Niĩ ndĩrakirire mũthenya ũmwe ndĩroria atĩrĩ, niĩ na ndirĩ wa kũmeneka rĩ, nĩkĩ athuri mamena? Tuonanaga athuri twaumĩra wĩra tũkahũranĩra thimũ tũkonana, ndirona thimũ ciao. Ũrĩa tũtũnganaga tũtirotũngana. Ndĩroria mũthuri ũgũtwo Erimbo, mũthuri Erimbo gaitũ, nĩkĩ ndawamwĩka mwanyamũka? Aranjokeirie, tiwe mũru nĩ mĩhuko gwatia. Atĩ mĩhuko nĩ yatirie gwatia. Andũ aitũ, hatirĩ ũndũ ũngĩ tũngĩka. Akorwo ndũrĩ mũguthũkĩre nĩ thirikari, wĩ mũguthũkĩre nĩ anake. Ko ũtaguthũkĩirwo nĩ anake, wĩ mũguthũkĩre nĩ landlord. Ko ũtaguthũkĩirwo nĩ landlord, wĩ mũguthũkĩre nĩ mũrimũ. Okorwo ũtaguthũkĩirwo nĩ mũrimũ, wĩ mũguthũkĩre nĩ poverty. Akorwo ũtaguthũkĩirwo nĩ poverty, thayũ gũtirĩ. Thayũ nginya ũgakira wĩ wiki ũguo. No peace. Ti mũndũ ũgwĩkĩte ũndũ, no gũtirĩ thayũ. I am here to tell you something. He ndaimono cikaraga ngĩti-inĩ o yothe ya mũndũ, ya kanitha, ya bũrũri, ya destiny ya mũndũ. Na ndaimono icio wĩra wacio ũkoragwo wĩ kuga ihinda rĩaku ti ikinyu. Na cingatagwo na mahoya. Nĩ nginya ũngĩraga Ngai kaingĩ we mwene. Na warĩkia ũgacoka rĩngĩ ho. Niĩ ũmũthĩ ndienda ũigue Ngai. Ũmũthĩ ndĩrenda Ngai akũigue. I want God to hear you. Ndĩrenda kuona atumia arĩa marĩragĩra Ngai. Ndĩrenda kuona airĩtu arĩa marĩragĩra Ngai. Ndĩrenda kuona athuri arĩa marĩragĩra Ngai. Ndĩrenda andũ arĩa meheraga comfort ya itĩ-inĩ ciao. Ere Ngai ũhoro wake. Ere Ngai nĩ ndoka na ndarehe ngoro yakwa nĩyo itega. Ndakũrehera maruo makwa na mĩnyamaro yakwa. Andũ arĩa mehokaga ithitũ matikaraga matakĩrutĩte makĩarĩrie. Andũ arĩa mahoya ng'ombe matikaraga matethiĩte shrine ya ng'ombe ĩyo. Akristiano mwĩkũ? Where are you? Where is your worship? Where is your sacrifice of prayer? Tathomera Zakaria 11. Ezekieli 11 mũhari wa 1. Ona ningĩ roho akĩnjoya na igũrũ akĩndwara kĩhingo-inĩ kĩa nyũmba ya Jehova. Tathikĩrĩria. Roho akĩnjoya na igũrũ akĩndwara kĩhingo-inĩ kĩa nyũmba ya Jehova kĩa mwena wa irathĩro. Kĩa mwena wa irathĩro. O kĩu kĩrorete na kũu mwena wa ũcio wa irathĩro. Kĩrĩa kĩrorete na kũu mwena ũcio wa irathĩro. Na atĩrĩrĩ. Na atĩrĩrĩ. Hau mũromo-inĩ wa kĩhingo kĩu hagĩkorwo harĩ andũ 25. Ta imagine mũromo-inĩ wa kĩhingo kĩu hagĩkorwo harĩ na andũ 25. Mũndũ ũmwe ndauga 25. 25. Ndenda ũimagine ngĩti-inĩ yaku ĩikarĩte andũ 25. Ngĩti-inĩ ya biacara yaku, ngĩti-inĩ ya mũciĩ waku, ngĩti-inĩ ya destiny yaku, ngĩti-inĩ ya ũini waku Martin, ngĩti-inĩ ya kĩbindi gĩaku, hagoka tũthuri mũrango-inĩ tũthuri 25. Aha. Na thĩinĩ wao ngĩona Jazania wa Azuri. Na thĩinĩ wao he tũtatũ tũramenyeka. Gathuri kamwe getagwo Jazania wa Azuri, Pelatia wa Benaia. Ateo Pelatia wa Benaia. Pelatia wa Benaia. Nao marĩ anene a rũrĩrĩ. Na marĩ andũ a rũrĩrĩ. Nake akĩnjĩra atĩrĩ. Nake akĩnjĩra atĩa? Mũrũ wa mũndũ. Mũrũ wa mũndũ. Aya nĩo mathugundaga waganu. Tathikĩrĩria. Mũrũ wa mũndũ. Nĩwona athuri aya atatũ meturanĩire na arĩa angĩ 25. Ũguo marĩ othe nĩ 25 no aya atatũ me hau. Nĩo mathugundaga waganu. Na nĩo mahotomagia macira itũra-inĩ rĩrĩ. Na nĩo mahotomagia cira waku. Nĩo mathũkagia destiny. Nĩo mahingagĩrĩria breakthrough na maikaraga gate-inĩ. Nĩo matũmaga wage biacara. Nĩo matũmaga wĩ mũthomu na ndũkona wĩra. Nĩo magũthũkagĩria interview. Nĩo mahakaga kĩheo gĩaku gĩko. Nĩo mahakaga njata yaku tĩri. Nĩo mendaga ũthire. Mahana arĩa matũire mahoyaga moragia Ngai atĩ rĩtwa rĩa Jakubu atĩ Daudi agakua rĩ. Daudi agakua rĩ rĩtwa rĩake rĩũre. Mũngĩririkana Daudi akĩrĩra thĩinĩ wa Thaburi erire Ngai rĩ nĩ kũrĩ moragia ngakua rĩ rĩtwa rĩakwa rĩriganĩre. Nĩtuo tũthuri tũtũ na gũtirĩ mũndũ ũranjigua haha maica-inĩ make hatarĩ athuri 25 mamũrĩirwo kwa ngoma maikaraga ngĩti-inĩ na matirĩ macira cira waku wega. Nĩo matũire makũhũthagia. Nĩo mbarĩ ya nĩo tũnua tũrĩa muonjore nĩo arĩa gũkuna ũũ nĩo makũĩ nĩo me history bairo ciaku iria ngũrũ nĩo matũraga na bairo ciaku iria ngũrũ tũthuri 25 na tũthuri tũtũ tugaga nĩtuo tũthũkagia cira waku. Wacirĩrwo matu-inĩ kĩrĩa gĩothe gĩ gwaku kĩingĩragĩra ngĩti. Mũgeni wanoka gwaku okĩrĩra ngĩti. Mũndũ wothe wa gũkũrehera kĩheo okagĩra ngĩti. Mũthuri wa gũkũhikia akauma na ngĩti. Agakuma na mbere. Kuona mbere gwaku nĩkuo ngĩti. Mũndũ wĩna kĩndũ gĩaku egokĩra ngĩti. Na tũthuri tũtũ nĩ tũĩ njĩra ya kũgiria itũra rĩthiĩ na mbere, njĩra ya kũhingĩrĩria destiny nĩ gũikara mũrango-inĩ haha. Mathũkagia cira wa priesthood. Akorwo gwĩkĩra thimũ kanitha ũyũ he ngoma ikoragwo mũrango-inĩ na arũngie mũrango-inĩ arathi thĩ ya kĩroho nĩkuo arakũrengera, nĩkuo arakũrengera mĩri, nĩkuo araugĩra ca. Gũtirĩ kĩndũ kĩruta mũndũ ikaire ngĩti-inĩ ya bamĩrĩ yanyu. Gũtirĩ mũndũ umĩraga mũciĩ ũcio tondũ tũthuri tũũ tũikaraga ngĩti-inĩ tũkaugaga cira wa ũyũ ti ũguo. Ningĩ nĩo moigaga atĩrĩ. Na ningĩ nĩo moigaga atĩrĩrĩ. Ihinda ti ikinyu. Ihinda rĩaku ti ikinyu. Rĩrĩa ũkwendaga kũhika tũthuri tũtũ tugagĩra harĩa ihinda ti ikinyu. Rĩrĩa ũkwendaga kũgĩa mwana nĩtuo tugaga ihinda. Ũhonio woka nĩtuo tugaga ihinda ti ikinyu. I'm talking to somebody. Nĩo maugaga ihinda ti ikinyu. Rĩrĩa Ngai ekwendaga gũkũhe breakthrough tũthuri tũtũ nĩtuo tugaga ihinda ti ikinyu nĩatigĩtie. Na ngwĩre kaũndũ kamwe. Mũndũ wothe ũhingagĩrĩria destiny yaku kana roho wothe ũhingagĩrĩria destiny yaku Mundu wothe ugaga nduri mukinyu kuneo kiria umoneo akoragwo etereire ukuire hau uri. To mundu tuu tukorwo tuhingite itura tukauga atiriri, itura riri na aria maikaraga kuo megukorwo me nyama na ri itura riri nirio nyungu. Nduthome, read the Bible. Ni twiyakire nyumba. Itura riri nirio nyungu. Itura riri nirio nyungu ya kuruga, ya kuruga na ithuĩ twĩ nyama. Na wandu aria meguko nio nyama. Can you imagine mamuhingĩrĩirio haha nĩ mũndũ atĩ mũgakuĩra kwanyu na mũndũ akauga nyũmba ya Wairimũ yothe ĩyo nĩyo nyũngũ nacio ciana ciake nĩ nyama. Mũrathirĩra gĩcagi kĩmwe tirĩ ũkeguna no gũciara na gũthiũrũrũkwo nĩ arũme no kũria mawĩra na kũhũthĩrwo ũru nĩ itonga gũtirĩ maciaro no thithino ĩtakaumia kĩndũ no haleluya na amen na kũrũga no breakthrough. Tũthuri tũu nĩ twarũgamire haha kiuga ihinda ti ikinyu tũgũre broti ai ihinda ti ikinyu we hau ũrĩrĩ hau nĩho nyongo yaku na nĩwe nyama urakuishia hapo. That's the reason why you see people dying in a situation ya miaka mĩingĩ na mũndũ agakuĩra yo. Athuri kamwe gaikarire mĩaka 38 gĩthima-inĩ, gĩthima kĩu kĩ nyongo nako ke nyama. No nĩ mwathani wokire gũteng'ũra nyongo ĩyo akĩmwĩra kũnja kĩbarĩ wĩtware tondũ nĩ amũkaĩire. Akĩmwĩra kũnja kĩbarĩ wĩtware. Mũthuri warĩ no tumumu watuĩkĩte nyongo nake nĩwe nyama. Akiuga Jesu mũrũ wa Daudi njiguĩra tha. Mwathani agĩteng'ũra nyongo ĩyo. Ndenda kũmwĩra mũthenya wa ũmũthĩ mũndũ ũrĩa ũgũkaĩra rĩtwa rĩa Ngai nyongo ĩno nĩ ĩgũteng'ũrwo. Hallelujah. Amen. Mĩhang'o ĩrĩa twĩnayo nĩ ya kweheria tũthuri tũu ngĩti-inĩ. Ona bũrũri wa Kenya thaka citũ cia airĩtu arũme aitũ anake aitũ mena hinya nyongo ĩrehagĩrirwo nĩ ngoma ya frustrations no ciĩrĩgĩrĩrwo thutha wa gĩthurano acoka akora nginya harĩa ũrendagĩria nĩ hahũrwo hau hagatuĩka nyũngũ nawe nyama kanjia kũmeria ndawa. Hĩndĩ ĩrĩa twakoma twĩ toro ndiũĩ kana nĩ mũrĩ mwamenya ũguo na nĩndaugĩte nĩndĩmwĩra na nĩndĩmũhunjĩrio na father. Hĩndĩ ĩrĩa mũndũ akoma toro mũrimũ wothe wa magego ũnyitaga mũndũ ũtukũ. If you don't know, you should know now. Rĩrĩa mata matiga gũcirculate kanua nĩrĩo magego marwaraga. Ĩkona mũndũ wothe mũrwaru magego nĩ akoretwo toro kwa ihinda. Nĩkĩo ngoma yanire ha kwĩnyitĩrĩra. Mũrimũ wa cancer, cells cia cancer ciĩbomaga ũtukũ hĩndĩ ĩrĩa andũ makoma. Nĩrĩo, let me teach you something. Hĩndĩ ĩrĩa wathiĩ toro ũguo wakoma roho wa mũndũ nĩ kwehera weheraga mwĩrĩ ũgatigwo roho wa mũndũ ũgaconnect na roho ũngĩ o wothe. Kũrĩa andũ mokĩraga marĩ anogu mũno nĩ kũrĩa araire akĩrutithio wĩra na agĩcimbithio. Roho wa mũndũ wehera ũhanaga tarĩ switch yahihinywo roho waku ũkehera ũgathiĩ thĩ ĩngĩ ya iroto na kũndũ kũngĩ mwĩrĩ ũgatigwo ũtarĩ na roho na nĩkĩo gũkoma kũhanaga tarĩ o gũkua. Ndũĩ wĩ kũ, ndũĩ mwĩna ũ, ndũĩ wĩha. Nĩkĩo gũtuagwo gũkaingĩrwo to mwĩrĩ wĩ empty. Hĩndĩ ĩyo mwĩrĩ wĩ wiki ũtarĩ na roho nĩrĩo ngoma ahotaga kũingĩra akahoria nyongo kana akahoria higo kana akahoria cervix kana akahoria ini kana akahoria pancreas hakagĩa na harĩa ngoma ngĩyakĩra. All these things happens when you are asleep. Devil cannot be able to attack you when you are awake. Na ndio maana Yesu akasema kesheni, kesheni Kiomba. Na tondũ tũtiaga gũkoma no nginya tũrĩthiaga toro. Aici arĩa matuaga na ici gwitũ nĩ kũrĩ gwatuo twĩ toro. Arubini ge kanini karĩ ka mĩeri kĩndũ ĩtatũ ũguo. I can tell you ũndũ ũrĩa wa kũmakania niĩ ona ũndũ mũnyonaga ũguo ndaiguire ici bedroom mahingũrĩte mũrango wa kitchen wa nja na wa kitchen wa corridor na magatua wa house girl na magatua bedroom itũ. Rĩu niĩ harĩa ndaiguire kuga mbu atĩ u ngĩturumwo haha na cuma ngĩrwo ũkome ũkome wega biũ na tũgĩkĩrĩrwo neti mwana agĩtua kũrĩra kĩneo nyondo nĩ nina onge na ũhoreri. Andũ acio nĩ ega matwĩkĩrire neti nĩ ũndũ wa umbu to malaria huua waizi huiba. Magĩtwĩkĩra neti nĩ ũndũ wa gũtũgitĩra kwĩ umbu na makĩanjia kũpaki indo citũ makue. Ũndũ ũyũ wekĩkire twĩ toro. Angĩkorwo toro wa kĩmwĩrĩ nĩ ũrehagĩra mũndũ nginya mũrimũ, angĩkorwo toro wa kĩmwĩrĩ no ũtũme aici maingĩre makue valuables ciaku, ĩ toro wa kĩroho ũngĩtũma ũborwo handũ haigana atĩa spiritually ũngĩtunywo nginya your kingdom, even your kingdom will go. Nginya ciana ciaku cia kĩmwĩrĩ you can lose them nĩ ũndũ wa toro wa kĩroho. Opportunity ya kĩhiko mũciĩ waku no ũgũithio maũndũ marĩa moru, even the high level of prostitution ĩkĩkaga ũtukũ. Once the darkness comes, The kingdom of devil yanjia wĩyathi. And that's how you are finished. I came today to wake you up. Tia ũkomaga ũtahoete. Tia ũikare mũkristiano wĩ toro. When you are asleep, you are losing it. Amen. Rũgama na magũrũ maku ũikaire thĩ. Ti wega gũtuĩka mũkristiano ceremonial. Akorwo nĩ ũrĩ weakness ya kũhoya ĩrathira ũmũthĩ. We are breaking the heavens. We are breaking the heavens. We are breaking the heavens. Martin wa Janet nĩ tũgoce kĩgoco kĩmwe, then we go before the Lord. Oya guoko na igũrũ ũguo mwathani arogocwo. Amen. Ĩra mwathani wĩ mbere yake. Oya guoko ũguo, oya guoko ũguo. Shangiria wapi shangwe na vigeregere. Hũrĩra mwathani tũrohe ũguo. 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 Oya guoko gwaku igũrũ wagĩrĩrie ũguo. Nĩndakũgoca mwathani tondũ nĩwe mũnyũmbi we. Ũteithagia ngoro yakwa hĩndĩ ĩrĩa yetereire. Rĩrĩa andũ matiganĩirie ũkoragwo hamwe na niĩ. Nĩndakũgoca nĩ tondũ ũrĩ mwega. Nĩndakũgoca mwathani tondũ nĩwe mũnyũmbi we. Ũteithagia ngoro yakwa hĩndĩ ĩrĩa yetereire. Rĩrĩa andũ matiganĩirie ũkoragwo hamwe na niĩ. Nĩndakũgoca nĩ tondũ ũrĩ mwega. Rĩrĩa Paulo na Sila maikirio korokoro, Matigacoke kũhutia andũ matikahonoke. Na rĩrĩa magocaga mũraika Rukia Yesu kidogo. Nĩ mwega, nĩndakũgoca mwathani. Ũteithagia ngoro yakwa hĩndĩ ĩrĩa yetereire. Rĩrĩa andũ matiganĩirie ũkoragwo hamwe na niĩ. Nĩndakũgoca nĩ tondũ ũrĩ mwega. Ngai warĩa me muoyo igĩrĩrio nĩ Jehova nĩ tũgũtĩo mũthĩ mũthamaki ũmũrĩra. Oya guoko gwaku na igũrũ. Ĩ, nĩ ũndũ Jehova nĩ twagũtĩĩa mũno na tondũ oya guoko gwaku na igũrũ. Ĩ, na ningĩ ũrĩ Baba ndũgatũtongorie mwathani. Ĩ, Baba hamwe na Iburahĩmu. Oya guoko guo na igũrũ tuge. Ĩ, Baba na tondũ ũrĩ Ahoya hoyaga harĩ mwathani. Ĩ, mahoya hoyaga Jehova. Ĩ, Baba ndonye. Ĩ, ndonye. Ĩ, mahoya hoyaga ĩ harĩ mwathani. Jehova. Ĩ, Baba ndonye. Ĩ, ndonye. Nĩndakũiguĩra tha rigamũra ahurũka gĩtĩ-inĩ harĩ mwathani. Oya guoko gwaku ũthathie mwathani. Ngoja, ngoja. Wahonirie ngoro yakwa na Jehova gũtirĩ kĩndũ tondũ wĩ mũheani mwathani, tondũ wĩ mũheani mwathani. Oya guoko gwaku na igũrũ ũguo. Na indo ciothe na nĩkĩo ngoro yakwa. Oya guoko na igũrũ igũrũ ya maũndũ mothe.